Kareko ni tondu itari kire ndundu riu rihuragwo na njuguma imwe na wandu matakire kareko matingihota gukorwo magigitwarana. Twambiririe na kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na Wainaina wa Kiarie na Kiara kinyitanira na memba kiama gia KANU aria mathiete na mbere na gukirira atongoria aria mararegana na rivoti ya BBI. Reke tukorwo tukinyitanira na Wainaina wa Kiarie nigetha akorwo agigitumenyithia atongoria aya nema na maroiga BBI igututeithia na njira ihana atia. Wainaina wa Kiarie ngunengerania mwaro umutheri Jumatatu tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Thengio muno Maina Kihumuna kwamukira na njira njega makiria kuma kaunti-ini ya Kirinyaga no taguo magikorwo gigitariria hihi turakiraniria na memba kiama gia KANU gugikorwo magigitutariria hihi maundu uria magikoretwo magiikaire tukiri na riboti ya BBI tukina ndeto iria cigikoretwo cigikiyumiria kuma gitau-ini kia Mount Kenya BBI muingi nduramienda ina tukienda gukigwa kuma kuri atongoria ya kiama gia KANU mwaka muthiru no turakimaiguaga magithii na mbere na gukihura campaign guko andu magikoma magigikira thairi riboti ni rekana gukiheana kuri riboti ya BBI itweko twikigwa ringi magikirutire wira watu na ringi maria magikorwo magikihunjia maundu mega ma BBI ini magikorwo magikinyira muingi ondu mwe no tongoria wa bururi o ni magikorwo magithii na mbere na gukirira atongoria aria maragithii na mbere na gukirira mutongoria wa bururi aria makigutira githii na mbere na gukirutwo wira aria magikorwo magithii na mbere na gukihura uteti wa mwaka wa 2022 na kwa ihinda ringi gukienda twiko tugikinyitana na gukiambia na muikariri giti wa kiama kaunti-ini ya Kirinyaga itukiambia nake na agitutarire hi maundu makoretwo maikarite atia riboti ya BBI gukita kia Mount Kenya. Chairman, dikwe mawoni waku ni uriku? Hamari twajita Dr. John Gure Gathungu, chairman wa KANU thiini wa Kirinyaga. Ni mawoni makwa thiini wa bururi wa Kenya uthukitio ni andu aria mathurito makaga kumenya athurirwo ki. Ni undu muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha thondeke kindu gigwitwa BBI. BBI yari kiundu gia gutuma Kenya icokanirire itue Kenya imwe tie gutue Kenya ya ukabira. Ni undu umuthi Kenya ni atwike mix na gutuika mix no nginya kwetho ni ati andu mangicokanira matuike thirikari imwe na Kenya imwe. Kiu andu aria marathi makihura siasa ya kubinga BBI ni ndiraconoka muno ni undu ni uhoro wa ma BBI tako no mende kumenya makiria muno aria marabinga magire guthithio guikara na muthamaki thi mamurie aha BBI irenda gututeithia atia mataririo no matikambia guthi na kuunja magika campaign kuinsaitira ya kaiya ruta raia kwina thina itonga kuma divide kubiana tambara marenda gukirite thiini wa Kenya mabiana ta leaders. Chairman, marwa makangata gukiuga atirigi gicigo giki gitirakenda BBI kana andu ingi matigegetekera gwithura BBI. Hihi woni waku ni uriku twari nawe mwaka muhituku ugigitongoria kiama gia KANU gukioya thairi gitaro-ini giki hihi ni urona kai maundu maya marerikana ni mama muingi ni urenda BBI? Ngwenda kuga Kang'ata itumirie na cinda kiboto kiria na kondari ni undu Kang'ata ni mundu muthure thiini wa kaunti ya Murang'a agacoka akabeo gite thiini wa Kenya na atako ni amenye bandu bena weakness no horo ama akoroti kuguru aguritwo na mbeca angiathire kwa muthamaki thi na anyita timu ya Mount Kenya region mathi maikare muthamaki thi ndingiwa Kang'ata gwika undu oi na kuri undu oi no nde thiini wa undu oi ni undu wa Kenya ari undu oi ni undu wa kwiyenda we mwene koguo ndingiuga arari undu sta mundu urereo utongori ni ndui nyuta kore amenye utongori ndui acoke amenye chairman wa thiini wa Kenya na rais wao ni Uhuru wa Kenyatta angioira maguru mathi macemena muthamaki mamwire andu ahe na kathina ya ciirago cia musticomo na mangiacoka ni mangiagira ni ta kuthi kuongerera mwaki thiini wa nyumba irahia acine na ni weri utungiboka ni waragire korwo agikara thi gutariria andu a Kenya uria kwagire kubia nje gucoka hathutha njugi atiriri Uhuru tiwe mutongori wa Kenya wika twina ma MC thiini wa macinani twina ma MP twina ma governor twina ma senator twina ma women rep andu acio tu mathurite mahiana maitho maitu thiini wa Kenya matutaragiria atiriri aba ni bega aha ni horu no matengiwa ati raia rouga na ni ya mathurire marugamire ki mararwo mishara ki koguo ti andu ogi ni utako ni andu ogi mangiruiga atiriri aba raia tigani kwaria uboro wa BBI ni rwamba BBI ni njega aba ni njuru no ri coincide BBI ti njega yanganire makambia kuga ngari BBI ra supporting ania angeruga ni ngania kathuro muthamaki ndemboro akinya kuga uguo na ithuĩ ta kiama gia KANU through chairman witu Gideon Moi ni aruga andu mabitia muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta na kobe bandu bena different tugaikara tugacira ni undu cia muciitira gucira goticomo no akaigwa mundu arakugiriria na curu ari bingukite akugiriria mundu cira kwendete mundu ramwenda thia karibu akamwira thuru ane ne binguku cokia thuru ari no andu aya turamarora ni nguria muthamaki agerie kuthura kamiti yake
tukikwambia BBI enyitwa andu no ndakanyite mundu ni mundu anyite mundu mugima ungota gutaririo boro BBI ni ndwe na ekota kwaria ndeto icio atekugura njobi akathie kwigarura aya thank you muno reke tukutukiraniria na munini waku na ihenya hiyo tutaririe ringi uteti turona wa BBI reke tukirekereria na ihenya BBI no ringi ni ya gwethera andu iturwa kana ni kunyitithania muingi ni wega njitagwo Jane Mabungo Chiarindi wa Kanu Mount Kenya Kirinyaga BBI ti ya kwethera andu iti BBI tundari wa muthenya ungi tukiaria tukiuga andu metikire gucaina na ni wega ningucokeria andu a Kirinyaga ngatho ni to ni macainire na tugicaina tugikinyia tarithia twendaga BBI ti ya kwethera andu iti BBI ni ya kuretha bururi-ini ni tondu BBI ni raturetera mbeca 1 vote 1 shilling 1 man BBI ni rareta mbeca ikongerera cia mbunge na mbeca icio mbunge tariu Kirinyaga twina ngatho tondu tubeto giti kimwe mwea icio kiti kiu kiroka na mbeca koguo aria mara insight makiugaga BBI ni itiretha BBI tiretha ite ngatho ni muthamaki wa bururi ni tondu ni kwaronia ndego gututiga uguo ni egutiga aturetera BBI ya gutunyitithania nigetha na kwikagera kithurano gutigayukagia na mbara koguo no njurie muingi wa Kenya yothe na Kirinyaga manyite muthamaki witu wa bururi Mount Kenya region ni tondu ucio niwe muthamaki witu na muthamaki ndangitute muthamaki wa bururi ni ithe wa Mount Kenya region na arenda gutiga atunyitithania na nigetha tuthie na thayu thank you muno kiumo iyo ni ndutudura irakiheanwo ni atongoria a kiama iki gia Kanu county-ini ya Kirinyaga gukoma magigitariria hihi murugamo wa wigie riboti ya BBI no wagikorwo makiuga ati ni magugikorwo magithie na mbere gukinyitira mutongoria wa bururi na riboti ino ya BBI ikorwo ikihituka na ikorwo igikiguna muingi kuma county-ini ya Kirinyaga county namba 20 gucokeria mwena wa Maina kiumo ndi no ndungio kiongerera isago Wainaina wa Kiarie Agimuno makiria Wainaina wa Kiarie ni guturungera icio ciege BBI ni nderetire guthie na mbere gukorwo kihiuhia cianda matuko mokite nginya hindi iria gakorwo igikerekererio ni IBC tumenye kana thairi ni kiagireire thutha ucio korwo ikiingira thiini wa bunge cia county ni tuguthie na mbere na kurumanira na ndeto yo ni njino tuguteta makiria tuthi kuri Uasin Gishu na Kedan Wanga aragitumenyithia ciege uteti wa giturwa KMCA wa Huruma ni ugukorwo ugikiambiriria muthenya wa umuthi uyu ni uteti uria utanyitwo gukorwo ukiarahura uteti muru na wa ngucanio gatagati ga kiama kia Jubilee thutha wa gukorwo gukiri na miahu iria yaturite kuma gwi kiama kia Jubilee nao magakorwo marugamitie mundu wao kiumbe uyu ni uteti uria uratanywo gukorwo ugigithima nginya gikiro kia mirugamo kana uma na urumwe wa kiama kia Jubilee na tugukorwo tugikiaraniria na Wanga nigetha korwo agitumenyithia uria atongoria matiganite makihaririirie mwena ucio no ria uteti wa giturwa giki ugukorwo ukigayukania andu a mwena ucio Wanga kwerwo atia mwena wa Uasin Gishu ngunengereria mwaro ni wega muno kiumo de county no ya Uasin Gishu kuria kwarahurukire o wega na kariote na tiko muno na umuthi ni leo campaign cia MCA Huruma ciranjiriria o ringi thutha wa IBC kurugamia campaign icio kuga maranjiririe campaign tene kaida gatana kinya na tuonete ugayukanu munene muno thiini wa wadi ya Huruma na dina muikali umwe Uasin Gishu uri ugututariria ugayukanu uyu urumania nake ugo pasta sauti tatwire ugayukanu uyu wa siasa gite kia Huruma urumana nake tona andu aingi muno mahotete kurugama thiini wa ciama itigaine kindu kiria nie ngiuga hari andu a Huruma ni magia na uiguano macarie mutongoria handu ha ukorwo mari aingiri macarie umwe wao ni ukorwo na mangirugama andu 10 gite kiu ni kimwe koguo andu acio mangiiguanira mamenye guthurangania matiganire tondu ndiganiro no njega ono ngicuthiria kuruta Nairobi kuria twetaga Gikomba ri andu acio ni gutiganira matiganagira mawira wathie nginya thiteji itha ciothe kinya cia Naikuru nginya cia Eldoret kinya yo ya Nairobi thiteji ria nene iyo tatwetaga Machako gutiganira bathi yo ingi kuwe ona gutuika bathi ni nyingi irakuwa koguo riu na andu a Huruma ri no njugire tu matiganire tu mundu umwe maiguane ene magie na ngwataniro ya kuiguana na marikia kuiguana
nĩ megũthura mũndũ ũrĩa megũthura. Nĩtuonire rĩrĩa ũrĩa warĩ mũtigaire Coba athikagwo thĩinĩ wa Huruma nĩ gwatuĩkire mũtumia wake atigĩrwo, no tuonete siasa nyingĩ mũno kuga atĩ mũtumia ũyũ ndangĩhota gũtigĩrwo gĩtĩ kĩu. We kũringana nawe ũrona nĩ abataire gũtigĩrwo kana siasa ibataire inyihanyihe gũtigĩre mũtumia ũyũ? Ta rĩu kĩndũ kĩrĩa tũĩ-rĩ, ona arĩa mararũgama rĩ tũtirĩ twamona tũkamenya megũkinyia ha. Koguo rĩu ona mũtumia ũyũ ũngĩtuĩka nĩ egũtigĩrwo rĩ, angĩtigĩrwo nĩguo tũngĩmenya angĩtũkinyia ha. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩenda kũrũgama rĩ, nĩ tũkauga mũtumia ũyũ atũtwarire hana agĩtũkinyie hana. Koguo rĩu mũndũ wothe harĩa ararũgama tũtiũĩ ũrĩa gũtũrũgamia. Koguo rĩu ona korwo mũtumia ũyũ tũmũtigĩre rĩ, no wega nake tũmenye harĩa gũtũkinyia. To mahinda macio ma mathiko niĩ onani ndarĩ kuo, na nginya atongoria maugaga atĩ tũtigĩre mũtumia ũrĩkũ. Na tũngĩtigĩra mũtumia ũyũ tũkona atĩ tũkũmũtigĩra mĩeri mĩnini ti ta mĩaka ĩrĩa ĩkoragwo ya mĩaka 5. Koguo tũtingĩmenya nake egũtũtwara ha. Kwĩrĩ ũndũ wĩyumĩrĩtie na ũthuthuria ũratuĩka andũ marandĩka maratathi makiuga rũrĩrĩ rũtigaine rume Huruma, na kũratuĩka arĩa marandĩka nĩ anasiasa acio tũrauga. We ũrona mawoni kwandĩkwo maratathi maya rĩ mahota kũrehe ngahĩha ingĩ iria ciarĩ mwaka wa 2007? Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ũhoro wa maandĩko macio rĩ, gũtirĩ mwana siasa kana mũndũ wĩna hakiri njega ũngĩũkĩra rũcinĩ athiĩ andĩke marũa ta macio. Atongoria matingĩhota kwandĩka maũndũ ta to mahinda marĩa makiuga andũ maumagare rĩ megũthurwo nĩa. Koguo niĩ no njugire mũndũ ũrĩa ũrandĩka marũa macio rĩ ndareka wega, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra ene, nĩ mũndũ idle, nĩ mũndũ ũikarĩte ũguo tu akona ũcio nĩguo wĩra agĩthaka, na nĩ kuonania mũndũ ũcio arĩ mũndũ arathũkĩria wĩra wake. Ũcio ti mũndũ wĩna wĩra. To mũndũ wĩna biacara ngo nĩ mũruti wa wĩra wa Huruma rĩ, kana mũndũ wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu rĩ, ndangĩhota kwandĩka marũa ta marĩkũ ta macio, tondũ rĩrĩa wakiuga mũndũ ũyũ athame rĩ arathama athiĩ kũ, na mũndũ ũcio nĩ Mũkenya. Nĩ wega mũno ũcio nĩ mũikari wa Huruma etagwo Pastor Sauti, na nĩ akĩruta mũgambo wake ũhoro wĩgiĩ siasa cia Huruma, gĩtĩ kĩrĩa kĩatigirwo nĩ mũtigaire Coba. Na tũtirĩ na maingĩ kuma kaunti ya Uasin Gishu tũgũkorwo tũkĩmũrehera mohoro ma siasa cia Huruma gũcagũra MCA wao. Ndirĩ na maingĩ tiga kũmũcokia studio gwaku Kĩhumo. Ono makiria Dan Wanga no tugukorwo tugegethie na mbere na kurumanira na uteti ucio na tumenya hari ugutukinyia riu tukorwo tukihiuka kuria kaunti-ini ya Naikuru, nake wa Ng'ombe wa Maina araria uhoro wigie giturwa kia MCA gya kuria London gatagati ka Governor Kinyanjui na Senator Susan Kihika. Acio nio o mundu ena mundu uria aranyita mbaru, na area ya no akiama kia Jubilee ni nditi murano iria nayo itanyitwo gukorwo ikionekana andu kana atongoria magithima na hinya. Oho ni ya gutwarĩria uhoro wigie thariko ya kuria Kapendo. Ng'ombe gwihoka wi muhoro ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo gitutereva. Nera tuko tukinyitania na Ng'ombe wa Maina nigetha akorwo nake agitumenyithia ciĩgiĩ uteti wa kuria Naikuru, na uria uroneka andu aria marorotana muno na ti aria maramereria gĩtĩ kĩu, no ni aria maikarĩire ite muno makiria Governor Kinyanjui na Senator wa kaunti yo Susan Kihika, aria oere ni akiama kia Jubilee, no o mundu ena mundu uria arakenyita mbaru. Na thutha wa kiama kia Jubilee kurugamia mundu uria kirenda, riu ningi nake Susan akarugama na mundu ungi, na ni uteti uria uroneka gukorwo wi mururu na wi muhio muno makiria. Anyitane na wa Ng'ombe na nigetha akorwo agithutaurira kana agituthathaurira ndeto eno makiria. Thengi muno Maina Kĩhumo na kuma kaunti ya Naikuru. Maria turathi na mbere na kurunga kana maria otogwa gitemera mwirori wa Kameme TV ni ati ni uteti urathi na mbere na uria uronekana thiini wa matura matiganite ma bururi kuria gwikoretwo na ithurano nyinyi kana iria gitanyitwo korwo ikihanika thiini wa bururi kana matura matiganite ma bururi. Na thiini wa kaunti ya Naikuru kuri na matura meri maria ithurano citanyitwo kuhanika tariki nya mweri-ini wa gatatu ni tariki nya mweri-ini wa gatatu o mwaka-ini uyu. Na ici ni iturwa cia MCA, kiri giturwa kia MCA mwena wa Hell's Gate na giturwa kia MCA mwena wa London. Hari iturwa ici cieri aria marikoretwo maikaria giti kiu kuhuruka makihurukire, na riu kwina ithurano ibatiĩ gukorwo igithii na mbere. Guta kiumia kimwe kana igiri hituku ni kwari na ithurano cia wamũrani cia kiama kia Jubilee, na iria ciakorirwo ikĩhĩrĩria makiria muno o nginyagia mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro mũndũ ũgwĩtwo Samuel Arama akiuga nĩ gũbatiĩ gũkorwo kũgĩcenjio atongoria a kiama kia Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, na arĩa akiuga nĩ marĩkĩtie kana marĩ na mũbango wa gũkorwo magĩthararia gĩthurano kĩu na kũima mũingĩ wa itũũra ya London
kiria kio gĩgũkorwo magĩthura mũtongoria magĩkorwo magĩbatarania no ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa ithurano icio wa mũrani kwĩna ũrĩa wagĩthurwo wa kĩamũndũ na kĩama kĩa Jubilee mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Njogu na ũrĩa wakĩhũrania gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee akĩhĩtahĩtana na ahũranĩri angĩ mahiga 10 na mũthenya wa ira kũrarĩ na gĩikaro mwena wa gĩikaro-inĩ kĩa mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro mũndũ ũgwĩtwo Warama kũrĩa rũrĩrĩ rwa Ikamba rũrĩa gũikara mũno wa Naikuru mũno wa kaunti ya Naikuru rũkĩĩrana gũkĩnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Njogu mũndũ ũgwĩtwo Njoroge harĩ kũhĩtahĩtana na gĩturwa gĩkĩ gĩake kana gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA wa Nandani nĩgetha gũtaũkwo hihi makĩria mwĩroreri wa Kameme TV reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa kũrĩkĩrio mũthenya wa ira mwena ũrĩa wa Naikuru ya ithũĩro nĩgetha makĩria gũkorwo tũgĩtaria marĩa mangĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũrirũka thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya mũthenya wa ira ya atongoria marakĩgenete kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Samuel Arama makĩnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Njogu. Hapa tumekubaliana ya kwamba tutasupport Njoroge achukue ikiti ile watu wanatoka kwingine wale wanataka kuja hapa. Nimesikia wanaongozwa na Senator Kiika Kimani. Mimi nimewaambia tunakaribisha hao wakuje, lakini lazima wakuwe na table manners. Hatutaki kuja hapa watu wakuje kutusi Uhuru Kenyatta, waanze kututusi, hatuwezi kukubali. Kwa sababu watu ya Tanga wanajulikana na matusi. Niliona juzi pale Bomet mtu anaitwa Ndurumeni aliongea vibaya sana kuhusu Uhuru Kenyatta, anamtusi. Mimi nasema hata kama upendi kiongozi, you must respect the office. Kwa hivyo sisi hapa watu ya London, sisi tuko pamoja na Njoroge vile nilisema tutamuweka asubuhi tarehe 4. Kama jamii ya Wakamba tuweze kuongea mambo ya siasa. Tumeweza kuongea kuhusu huu uchaguzi ambao uko hapa katika London Ward ambao tunangojea mwezi wa 3 tarehe 4 ambapo tumeweza kukubaliana kama jamii ya Wakamba tutaweza kusimama na Mheshimiwa Josh Njoroge na tumeamua ya kwamba tutaweza kumsupport ama tutaweza kumpikia kura kama jamii ya Wakamba. Wataniunga mkono. Na kwa hiyo basi mimi nashukuru sana na niseme sisi tuko Jubilee na Jubilee ndio serikali. Na wale wote ambao wanapiga kelele wakisema hivyo vyama vingine wanasema hivyo na hata hao wenyewe wako Jubilee. Kama wangekuwa kabisa wako upande ule wa resign na pia hao kukuwe na by election nao pia wajichaguliwe na hizo chama, lakini kwa sasa hivi sisi wote tuko Jubilee na tunasema Jubilee ndio serikali na tunaamini hiyo chama. Thenge muno iyo ni miario ya atongoria maikoto maikinya muno wa London kana Naikuru ya mwena wa Naikuru ya ithũĩro na gukumenyithia ni ati kira kirakorwo ikirehe ũteti mũhiũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya mwena wa London ni ati mũndũ ũgwĩtwo kũrĩ na ũteti wa kĩama kĩa UDA na ũrĩa ũrakorwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũseneta wa Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Susan Kihika na kũrĩ na ũteti wa kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama akoretwo akĩnyita mbaru na njĩra nene na nĩ ũndũ ũronekana gũkorwo ũkĩiga mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Naikuru Ricky Nyanjui harĩ mũhũkono-inĩ wa njĩra atoĩ kana ekũnyita mũndũ ũgwĩtwo Njoroge kuona gũkĩrĩkana ti arakoretwo akĩendekithia makĩria mũno akorwo akĩhiũkia gĩturwa gĩkĩ kana tigiti wa Jubilee kuona mũndũ ũgwĩtwo Njoroge manakuruhana kana makoretwo magĩũkanĩra kwa ihinda na mũndũ ũgwĩtwo gavana Nyanjui gwakinya nĩ maũndũ mege maine na ũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma taũni makĩria mũno ũhamũrithia wa ngari cia ũkui wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na ndeto ĩyo yothe kana ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere konania Njogu kana mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Francis Njoroge akoretwo arĩ handũ ha kũrigwo kana nĩ akorwo akĩnyitwo mbaru mũndũ ũgwĩtwo senator wa Naikuru kana akorwo akĩnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana Nyanjui na ũrĩa matakoretwo makĩonana maitho kwa maitho nĩ riboti na nĩ gĩthurano tũkorwo tũkĩrũmania nakĩo kumania na mũthenya wa mũthĩ kũrĩa tũtiranjĩria na mbere kũnyita thĩinga nĩguo kũmenya hihi mũthia nũ ũgakorwo akĩhiũkia tigiti ũyũ na nũ ũgakorwo gĩikaria gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA wa London. Riboti no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera na njĩra nyanda andũ kũmũhe. And it's just a number of days before, you know, they're actually sworn in because obviously, like Jeff said, yes. Kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa Ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Agio wa Ng'ombe wa Maina ngatho cia mwanya ni ũteti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra kwa ũkuhĩ mũno makĩria tũkĩmenya marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio nĩ tondũ na tarĩ njamba igĩrĩ irakĩenda gũkorwo igĩthima na ngima tũkorwo tũgĩkĩona maũndũ magũkorwo magĩikarĩte atĩa. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩka nini thirĩte nĩ akorwo akĩarĩria bũrũri akĩhĩtũkĩra radio cia FM na kũrĩa Kameme FM nĩ agũkoretwo agĩkĩaranĩria mũndũ ũgwĩtwo Gatonye
na he maundu maria akorwo agikihutia megemainie na nginya wira uria akoretwo akirutira bururi na haria maundu maroneka nginya gukorwo giaiteire na ndumo. Reke tunyitanire na Wambui wa Mwangi nigetha akorwo agitumenyithia uria muingi wa mukiria miario ya mutongoria wa bururi akuria kaunti-ini ya Murang'a. Koguo Wambui wa Mwangi ngunegereria muhwa uyu kana kanya gaka nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite ku Murang'a. Ngatho cia mwanya maina kihumo na kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho tutianangite niturairie mwaki ungirora kuri na riua na kwina uthaka wakuo. Nie mwale wa Wangobu no gugukinyiria mamwe ma maria aikari a Murang'a mari namo kurumirira miario ya mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kiroko kia umuthi ni aria miario ya bata maundu maingi agweta megie makiria muno unyitaniri thiini wa gitaro gia gatagati kira twitaga Mount Kenya kana aria marigiceirie kirima gia Kirinyaga megie horo wa ateti eyendi akora aria makoretwo makihura miriungo thiini wa gitaro gia gatagati na aria arauga ati ni mekiriire kio muno gutigirira ati ni magayukania muingi wa gitaro gia gatagati na ikia ihoya akimera ni wega makorwo magitikira gucokanirira na urumwe na wendo na nigetha gitaro gia kirima gia Kirinyaga gikorwo gikiaria na mwario umwe na mugambo umwe na to macio ni maingi no ndigo gitindangi magweta mothe ngwenda tuthikiririe aikari a Murang'a maria mari namo haha turugamite hetagwo bunge kana ha taxi. Karibu sana ngwambiriria na muthuri uyu wi haha ritwa riaku na njira nguhi no wathikiriria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta wataukwo atia ni miario yake. Thengi muno Wambui na ndimukenu muno kiroko kia umuthi tondu president witu ariwe spokesman wa Mount Kenya region umuthi ni ambiriria kwaria na ndetikania na miario eriga kuga ati muruthi gukoma ti gukua na ithuĩ Mount Kenya tukoragwo turi nyumba imwe ya Gikuyu na Mumbi na muthenya wa umuthi ni twaigua mwaria witu aria na ciugo cia goro muno nie ni ndanyita ciugo cia bata cia kuga uhoro wa urumwe wa bururi national unity na ni wa bata muno makiria. Koguo no twende kuga andu aria marahura uteti na aria mararia marie makiroraga uhoro wa unyitaniru wa national unity to Mount Kenya ika ona korwo nyumba itu ni rabatara muno kurorwo tondu kuri na andu mokite makenda gwaturania nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi nigetha korwo ireicaraigire no twende kurwa muno nigetha nyumba itu irugame ithuĩ ta athuri na atumia na ciana citu nigetha rucio rwitu rukorwo rurega makiria. Njitagwo Chege JM Munjiru wa mbari ya Gacoka. Ngatho Njiru itu Chege ona ndi Munjiru wa mbari ya Munga. Karibu sana muthuri ungi nawe no wathikiriria mutongoria wa bururi nawe twire wanyita atia na njira nguhi. Ni ha maritwa makwa njitagwo Mwangi wa Mugure na ndi muikari wa Murang'a na makiria uguo ni ndi Mugikuyu ni tondu njaragia Gikuyu. Muthi ni ndakena muno ni tondu wa mutongoria witu wa ruriri ariwe mutongoria witu wa bururi umuthi ni aria na ririria thayu na urumwe wa Agikuyu kana andu a Mount Kenya. Ni ndakenio ni ciugo ciake tondu wa mbere ni auga uteti ukorwo ho umuthi ukorwo wi giti-ini na rucio ukorwo wi mucii wi Mukenya ta uria ungi tondu na ni urio warikia tondu ni oneka wi munini ri warikia uteti ri ugathiku auge na mawira mangi ma kuruta ni tondu ona no athie gwake akarima mabuti meri na agathie akainuka akaruma kanyamu na agakoma koguo ndeguthie kuhuruka ni kuruta mawira ni maingi na mawira maingi ma kuruta wira to woteti. Koguo undu ri ngiuga ni ciugo icio cia mutongoria witu wa ruriri na mutongoria witu wa buru ni ciugo cia goro muno andu makihura uteti mahure uteti utekugayukania a Kenya uhoro wa kuga ati uyu mundu ena mbeca no uyu ni muthini uhoro wa thina na kugia mbeca kiu ni ucio ni tha cia Ngai agakoiguira thokagia mbeca koguo ndwagiriria kuhura mundu ni tondu ena mbeca gugukira kana wina thina kumukira wagiriria kwiruta na mundu ucio wake handi ugie kindu toguo yagite no ndwagiriria kurugamaga handu kauga andu aria me mbeca na aya ni athini aikorwo ti kumateithia uramateithia. Koguo ri kindu kiria tungienda ciugo icio mutongoria witu wa bururi auga irorwo na kinyi na ituike cia guthuthurio na andu aitu ateti tukwa ara maumite guku mathikiririe ciugo icio tondu ni uteithio hario na hari ithue na uga ona uteti ni uguthira no kuri na rucio wega mundu gwitwo Maina uka tukuhe kanya muthuri ungi ndona we ni wikaikitie tumatuku na ngwicirio nawe ni wathikiriria mutongoria wa bururi hihi no utwire we wataukwo ni miario yake na ciugo igiri. Ni uria ngiuga na kwira andu a Murang'a umuthi twacoka rui mukaro tondu ithe witu wa ruriri ni atwariria na atwira tutige kuyukanio na mundu wothe urenda gitikana urenda atere miaka 5 ethire muthe arikie wira wake mwanake uyu witu ni twamuthurire. Ni uria ngiuga ni andu othe umuthi munene wa bururi ni atwira uhoro wa kahua ni aguthondeka uhoro wa barabara ni atuthondekeire Murang'a
koguo aria baruga ati tutikunyita BBI mukono kuma muthi uguo mwari munene wa bururi arikia kwaria ithuothe ni atutaririe wega ni mwarimu witu na Ngai amurathime kuma muthi twacoka rui mukaro na ndakanerwo ni atige andu aria mena mehemehe kwaragia horo wa Murang'a ithuĩ nĩ ithuĩ ene Murang'a na ithuĩ ene Kenya na tucokirie ngatho nĩ mĩario yake rĩtwa rĩakwa nĩ Bruce Gĩtaũ kuma Murang'a na tutirĩ na ũru twĩ thutha wa president. Thank you. Nĩ wega muthuri ũgwĩtwo Ambrose tiga ndĩratengerio hena andũ aingĩ mũno haha maranjĩra nĩ makwenda gũikia woni wao na gũheana ũrĩa makorwo magĩthikĩrĩria kuma kũrĩ president na toguo waiga muthuri ũcio warĩkĩrĩria kwaria akiuga nĩma president nĩ auga atĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa na macani thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩguo ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene na thĩinĩ wa watho mwerũ wa macani ũrĩa ũrarĩkirie kũhĩtũkio nginya nĩ mbunge ya bũrũri rĩu nĩ hĩndĩ ũrarutithio wĩra na mbeca icoke mĩhuko-inĩ ya arĩmi na rĩu mamũrĩkĩte harĩ ũrĩmi wa kahũa na ndĩkie na mĩario yario nĩ mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ ũguo mugaga atĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ ndorire niĩ ndiũrĩte na nĩ ndĩroka na kwoguo mwĩharĩrie njoke twarie na mwario ũmwe na mũnjĩre inyuĩ mũrĩ aikari a gĩtaro gĩa gatagatĩ kũrĩa mũkwenda twerekere na ũguo nĩguo ngwĩka kwa ũguo aikari a gĩtaro gĩa gatagatĩ mweterere president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agũka mũkorwo mũkĩaria na mwario ũmwe handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio makiria wa Mbui nĩ tondũ wa gũkorwo gĩtũthathaũrĩra makiria ciĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ akorwo agĩkiuga nginya nĩ agũka kuga kĩrĩa erĩire aikari a gatagatĩ ga bũrũri na kamera ndakwĩrĩire barabara nĩwe ĩno ndamwĩrĩire kĩna nĩkĩo gĩkĩ na nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩkĩa tũkĩonere mũtongoria wa bũrũri akĩriũnga Central tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Mambatha tũnyitanĩre na Ndegwa wa Gathũngo na agĩkorwo agĩtũmenyithia marĩa tũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ndegwa ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Mombatha. Thengio muno Maina kĩhumo wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na ta ũguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ atĩ ndigicĩirio nĩ athuri a rũrĩrĩ wa Abajuni kuma kaunti ya Lamu kũrĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha hihi marĩ na kĩrĩro na macakaya kũrĩ thirikari na nĩguo tũkorwo tũgĩthikĩrĩria nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tũigue hihi kĩrĩro kĩao kĩgiĩ ũthii wa na mbere na tabarĩra cia thirikari mwena ũcio hihi nĩ ũrĩkũ. Na ningeomba uanze na majina na utueleze alama zenu ama kilio chenu kenye kimefanya mfike kaunti ya Mombasa ni ipi? Kwa majina naitwa Hassan Abdalla Albeit, mshauri wa Bajuni Council of Elders. Leo sisi hatukuja kuleta malalamishi, tumekuja kueleza haki zetu ambazo ziko za kikatiba na hatuombi bali twazihitaji. Hivi sasa juzi rais ametagua Maina Kiondo kama mkurugenzi mkuu wa LAPSSET na mwanzo kabla yake alikuwa akiitwa Kasuku. Kwa hivyo sisi malalamishi yetu ni kwamba hii ni project itapata shida sana kwa sababu ya sisi kutohusishwa. Kwa hivyo katika LAPSSET hakuna mwakilishi hata mmoja ambao anaotoka Lamu na sisi ndio tuwajua Lamu zaidi. Kama nyinyi Central mnavyojua kulima kofi zaidi, sisi hatuwezi kulima kofi lakini tunaweza kumlima samaki. Hilo ndio lalamishi letu la kwanza. Lalamishi la pili, kitu kimetustajabisha hivi sasa, kuna mzunguko wa BBI kuonesha watu watapata haki zao. Kwa hivyo sisi tuiomba BBI, tumwomba Rais Kenyatta na Uhuru, BBI ya kwanza ianze Lamu kwa sisi kupewa haki zetu. Ndio sisi itakuwa ni rahisi kufanyaje kuwaunga. Kuna masuala ya Fisheries Department ambao sisi kama watu wa samaki tunaojua kuongea na samaki. Leo wale crabs unaokula na lobster ukipeleka watu wengine huwezi kuwatoa chini kwa sababu mpaka apate mbajuni atembee kwenye tumbo la shark ndio atukue yule afanye nini amlete juu. Mtu mwingine ataliwa na ule shark. Sisi tuna language ya kuzungumza na bahari, nyinyi hamuna language ya kuzungumza na bahari. Kwa hivyo sisi tuwaomba serikali, na jambo lingine ni Kenya Marine Authority ambao leo tuna blue economy, hakuna involvement ya Wabajuni kwa jumla na watu pale, lakini sisi tuwazungumza Lamu County wa Bajuni, they have not been involved. Na mwisho ni appointment. Leo hakuna PS kwetu sisi, hakuna waziri kwetu sisi, hakuna yule assistant minister ambao wako pale, hakuna hata mmoja kutoka Lamu. Why? Na Lamu ndio originality ya Kenya imeanza Lamu. There was no Kenya. Kenya yote yatoka Lamu. Na hii project yote ndio italisha Lamu, italisha Kenya nzima, ilisha East Africa, ende mpaka Cameroon. Kwa nini we are not involved pale? Hiyo ndio ni si malalamishi. Haya ndio matakwa yetu kwa serikali.
Tumwambia Uhuru na partner wake wa sasa wa BBI will not touch anything in Lamu ikiwa haianzi Lamu. Sawa? Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Tutaendelea kuangazia katika habari zetu ambazo zitakuja hapo baadaye. Naam, mainake humono igwa acio ni athuri akuma rurire rwa Abajuni kuma kaunti ya Lamu makiugate ni marahoya thirikari itikire kumakuruhania muno makiria thiini wa tabarira ire ithiite na mbere na kugacirithio ni thirikari mwena wa Lamu ni kuri na waki wa barabara ya kuma Lamu guka Mombatha o hamwe na Rapset barabara ria igereire thiini wa kaunti itiganite ta Isiolo Marsabit igerete ugo nginya rugongo rwa bururi uyu witu na ugo makahoya thirikari itikire kumakuruhania na no igwa makiugate ni mekwenda makoro magithomithio ciegi uhoro wa riboti ya BBI nigo hihi makoro magitauko uria megukoro makihimbiria kana makinyitwo ni riboti ino kuma mwena wa Gicũa-inĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩongerera no gũcokia mwaro kũrĩ we wĩkũ studio Maina Kĩhumo kuma kaunti ĩno ya Mombatha rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Thengio muno makiria Ndegwa no akorwo gitutemera maundu maigano na mwena ucio wa Mombatha na no akigua ukavira ti hindi ukwambia kana uguthira andu mambagiriria na kwao marera Ndegwa kama uko kwenu Central na Ndegwa Mombatha marauga hiyo makofi yenyu si nyinyi mnalimaga makofi ni kofi ni kahua na makofi ndio mnajianzia na nikio kwiragwo atiriri mundu ni aririre gake tiga gutire bahatire handu gakinya ati anga keke rera hanyu BBI angikorwo ni rauga ni kumurehera kindu mwicirie keri ne twaria na kioni na njuri atiriri moiga ni gukombiwa muno gwakombwo riu turakirwo barabara ya mau o riu turakirwo sijui tuheo barabara nyingi thiini wa icio ga bururi koguo atiriri mwana wari kagwaceka mwanari wakure gatingihoria mwaki ka mwana wene niko kahoragia mwaki no guku gwitu tutiramenya maundu ne ruthingithie kuri na maundu marathie na mbere in fact thiini wa rurire rwitu tukwenda tucoke Baranginyo tondu kwina maundu maingi nginya mwamwe mamagigi marathie na mbere andu kwiyuraga kwiruta muoyo kuragana it's unfortunate na ni tukwenda tucoke turore ni wapi papa panaenda vibaya Deure ndagitari auga ijine igire na uga bazuka ni dynamics ithatu wiki mtu asijue achoka ugarere timeko muko sawa iko sawa ijalishi usiduga thupuro ni mundu na rimwe kwanza weru ati rimwe weru ati aga rimwe weru ati aga ndurathie muno ri ngakimwira ati andi munogu ona nie kiria kingenagia ni atiriri nona muthuri wothe na hindi ciothe wina indo ciake andu aria magagagio ni aya vijana wa gym sijui nini hauna kitu yako mundu igite ta mundu rumedaragirio kariga mundu ta mundu rumena wenda urathi gwetha indo ciake ragwo hiyo kipara yako ni poa ciarana ndari your face is handsome na hithio ri hana ta face ite kiria koguo mundu ona mutumia kwa hano guo mutumia ni meyendio na meyethere kanyamu kao ni ragithie ni muthuri to Njaramba ni arekira maundu macio mukonde mundu gwitwa cucu ma mitambo-ini muno Jane Mwangi koguo maundu timo rero ni tuguthakirwo bumper na riu nginyagia rucio ri etiwega ya rucio God bless you Kameme TV muthingi wa ruriri ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ tutawa Gicũa Kariuki kuma county ya Nyandarua na ningetwo Maina Kĩhumo mucera wa bari ya mutaimeri mawathani Ndewa Mwangi nake Maina ni yawa tucemania rucio rucine.